Good, thank you. Ogethie na mbere na kwirorera Inoro TV ithaa ria keri ri Inoro rucini hindi ria tukurehagira ageni na umuthi turi na umemerekia murihire ni kuga ati thini wa studio tuko tukiaririria uhoro wa wira, uhoro wa kothi, uhoro wa githomo kuma kuria Air Travel and Related Studies. Tuna Charles Gakuo niwe murugamiriri munene wa thukuru ino ni kuriha arihite nigetha ukiatuhe uhoro wa thukuru ino na gutuika ona ithuĩ ona Charles Gakuo akirihaga no turage contribute ni tondu wa gugithomithia youth ino itu nigetha ukigie na kireo ya ukiariria ndugeithika muno rucini ndi mwega muno Kamau ukwirwo atia gutire na uru turi okioyega ino ratindire wega yoyega ira okay itare na uru ratindire bypass very kahotera ire Andira uru negua ndijage sera na weka karibu sana agatuvia ndena ko haha ni ndikanyuite ndi mugagure ndona no warorwo muno ni riri ya andu acio akuria gwa protocol rigololi negua riu ri mathaa maya ni maku utuhe uhoro wothe na witekire tukurie ciuria ciothe ciegie kothi cia mĩkawa na ugendi ciegie thukuru wa Air Travel and Related Studies rokora kira ni guku Nairobi ciegie ogira wothe winaguo na ciuria iria ni nguria cikuma kuri mwiroreri 22488 ciakwa no ta igire ithatu niki giki woka nakio studio Gakuo ici Kamau ni ngerenwa ici ungicirora ngerenwa ici ri ciumite Canada Montreal Canada niko kou ni mucie wa International Air Transport Association IATA ndege ciothe cia thiini wa thiri ni members a IATA kana ni Kenya Airways kana ni Qatar kana ni Etihad kana ni Ethiopian kana ni Emirates ni members ya International Air Transport Association tarekedo meno ya guheriria very good ereto certificate of authorization. Yes, the International Air Transport Association herewith certifies Air Travel and Related Studies Center located at Rhino Park Road, Karen. Tukayo PO Box, Nairobi, 00100 Yagane Code, Kenya, to conduct, to conduct IATA training courses for the 2020 calendar year. Very good. And 2021 weho kuma 1992 1st of December. Goleto geheana International Air Transport Association certified courses. Neguo. Ni kiama kia ndege giothe gia thi. Na no akioneo ni abere. Certified courses ni kuga ati. Ni kuga courses ciothe cia maundu ma ndege, maundu ma air cargo, maundu ma cabin crew, no na riria kwa ndege-ini, macio mothe, maundu ma tour guiding na administration. Travel and tourism ni jitekeretio guthomithia aya good reke tuthi hariyo igukuhiririe iyo nayo ndirona ikigone ni the same ya makosi ogi International Air Transport Association no akiona recognizes Air Travel and Related Studies Center Karen as a top leader Africa and the Middle East top performing ni kugathiriri ni ndari represent Africa yothe na the Middle East hari performance hari maundu ma uria ciana hitukite kigerio uria cionaga mawira marikia guthoma kuria gwakwa in Africa and the Middle East I am top niwe na bemwe na 28 years experience so it is not a wonder neguo nituguka hari kira gikotithitio korwo ina namba imwe hena ingidona utanahota kana tutanahota ucigira metha-ini enyinge eno nayo ni akuga eno runene na gukira East gukira Africa and the Middle East eno adiketwa atiriri Air Travel and Related Studies Center Rhino Park Road, Karen 2020 Premier Circle member kuga you are among the top 10 in the world and I represent Africa maudu mothe ma travel, tourism and hospitality how do I get the qualification? Number of students or participants enrolled, volume of purchase, attaining a high graduate success rate, year-over-year growth
of 2019-2018 enrollments. Number 1. Good. Top in Africa, top 10 in the world. In the world. Ginayo. Toke harisi si methaini. The year before, 2019, 2020. Siumwaga o mwaka nigetha ungigoithia ndungimeona ringi. Na utiora itherũ nĩ wĩra wa kwĩrutĩra Kamau. Na nĩ ngwĩraga atĩ nĩ thia kĩrathi niĩ gwĩthomithiria niĩ mwenyewe. Nĩguo. Tondũ nĩ njiguaga atĩ I still have something to offer. I still have a passion ya gũthomithia maũndũ maya. Nĩkĩ gĩatũma ciothe ciakĩandĩkwo na Bruta Chelsea? Bruta Chelsea ona, by the way, a corporate color on your blue. Blue ya that immaculate suit wekirete ri. Eyo ne o blue. Na this is the Ayata blue, the sky. Moduma air travel. Aya riu ndena ingi haha na ne nditoi. Ici ne manegeranwa. Pure brass. Ta riu ino ya nguhiriria neno sainetwo ni Director General and CEO wa Ayata. Yes. Na erauga kihanyo guo cio. Ni monanete nake. Erauga authorized training center. Yes. Air Travel Related Study Center. Yes. 2014 Premier. Yes, Premier Circle. This is she date miaka 8 consecutively. Top in the world. Ona wathi kuri ya keri ya gatatu ya kana, they are the same year after year. Uhotagata ku maintain uhotani ucio kana ushindi ucio wa o mwaka. Runo kama utore full boarding. Yes. Kula gito shukuru. Ciana icio wakona cio full boarding 24 hours a day. Ni ukota gushimoldi uria ukwenda. Tutiaga day scholars ni ndakwirite hĩndĩ atokite guku. Ukoma moldi uria ukwenda. Niguo atiriri ciana icio ikiuma gwa gucukuru itire na mathomo peke yake, ona discipline menayo iguru makarikia makona attachment. I guarantee attachment ni ndimethagira industry attachment kana kozi ya mukawa kana ya travel kana ya tourism. Niguo ati ciana icio ikiuma gwakwa nimetikirikite kuruta wĩra mwega harĩ guteithia maundu matuko niguo ndayuri atiriri bona gakuo murutwo uyu arikia form 4. Very good. Mundu reketie form 4 kaingĩ nĩ mĩaka 18 plus 19 uturakia 17 and a half alma igete IGCSE niguo na uyu arikia form 4 ti mwana nĩ mundu mugima muko mwikatea agena discipline na nĩ akinyete hĩndĩ ya kwĩyatha na nĩ ũreĩra we wĩkaga atĩ nĩgetha mwana kĩo kararĩtie nyina kana ithe kana itura kana mwĩrĩtu ũyũ ekate no menye no hĩndĩ ningĩ tũmathetha ndũgũ twanjia na kĩrĩana atĩrĩ Kamau ithuĩ tũrĩ a very strong counseling department. Ciana ciendaga kwarĩrio tukona na ciana cikiumĩte macukuru bali imwe cukuru ina discipline ya kũigana yangĩ na discipline ya kũigana na so on and so forth. Koguo tukona wĩra mũritũ no nĩ wĩra mwega wa kũmũndũ ciana citũ na makĩria mũno mwana wa kahĩĩ dikana gute kama what they are very strong in terms of discipline. Ama disciplinarian no way atikuria gwitu ona woka tibi orari hapeke yake oko ndo ukihota kurumira matha maria mekuo ndo gugithie Kamau tondu wari kabagorira ciana nini irathoma ikona kawira ikadeithia nyone ciana ingi igateithia andu ao na igateithia cienyewe handu ha andu aingi. Koguo our counseling department is very strong. Na tukaga atiri every Wednesday tutaruta muthi in the afternoon ni twethaga guest speakers from the industry amwe ni former students alage ni twathomaga nao utali a long time ago makaria na ciana horo amikarire ya mundu ukwenda gukorwo ari champion maudini ma travel tourism no good ni tokariri hari kiuria kiorio haha nigetha tutanagira okothi ni muciari uroria fithi ehana atia na no ginya no mundu no ari hena mwaka yani kana no ginya ugu ati na mweri kana na tamu tatariri hau ha uhoro wigie mirihire bona gaku rera ri ha kamba twatarira fithi tukona iyo fithi ti nyingi twagiria atiriri turehagia ciringi 1,000 o muthenya 1000 per day. No of course dukirehaga per day ati o muthenya ukarehe ciringi 1,000 niwe gucagura uria kwenda kuriha kwenda kuriha kimweri ukareha 30 mweri kwenda kuriha tamu ni 90 tamu kwenda kuriha mwaka 360,000 shillings every year na kodi cito cio ni cia miaka 2
no anyita 2 years 2 years yes. Na biesho wale hagiri oyo emwe o muthenya na gwa gukoma to tukire full boarding 100% tuli boarding ere na irio twali horwa breakfast 10 o'clock tea lunch 4 o'clock tea na dinner tisapa ni kaya kanini ka hotoka bypass we offer from training kama kore ne dinner oikarathi ukara kindu kibacire kindu kiega dinner ni ri uri riagwo to ti kiri atari boga na nyeni you do a starter you start with a starter that is a hot soup or cold soup from there you of course go for the main course kali kena dessert a good dinner kindu yake fashirire and so on and so forth ate nywe dero cine ndiorete nywe cai wa thainya exactly nderaji nywe cai tha 10 na cai ti mutheri ha he kindu kingi with a snack samosa do you want a cup whatever it is that you want tea coffee chocolate kinyago dinner de thambe maina mahiu na ciana ni igire rumu ngome no kome na cie turi eri aya maximum ni ana da komari ni ndiragitirwo security ku macio ni maundu manana na no ngiri na most important oraheo hari ngiri wemwe international qualification athikirio kiweka from Mayata, Qatar, Dubai, South Africa, Australia, the US, the whole of Europe recognizes that qualification. Atena thome na heo certificate na dabrekane na no chirigigiri emwe. Mote ona igekara gwito igekara gwito banana. Na njukaga Nairobi orochine guthoma ari. Na bachire ko kyothera itikire nyingi. Nimo haya ati na stress ya guka ate gwika uria ati transport muthenya ugeceragirwo na ki haha irio ciaku cie tayari wena mwalimu ucio for as long as okwenda ndo na hera kuinuka hwaini by the way omwe o muthenya kamau ona wika budget yaku ri ona gwaku mucii ri you spend more haya good kabashana cyo shine air travel and related study center handu ha cooperate kuma mucii haya neguo ndo na parapara-ini kwi magerio maingĩ ona kabe thukuru na discipline ya korwo iho haya riu ri reke tukeru hari kothi ici na wacokia kiuria kiu wega muno thank you kwa hiyo course ya hotel management kwa nini kuna malipo extra after school fees ni ugutwira kothi cia mĩkawa na ugendi very good cianjĩrĩria riu kothi to ya mbere ni food production ala tutaga chef tikanonire hwai tukiari horo wa since independence adore mamenyete kuruga riu irari very good article irari Inoro TV hwai news no githie ni ukorora kuona ati kuma independence riu tucenjetie muno na gwakorwo andu andi metikirite kuruga na ki kamau chefs matire maigana ti Kenya peke yake the whole world niguo na gati twaturainia andu ega matikaraga Kenya mathia mafururi mafururi mangi manja na chef ni arihagwo muno they earn more than hotel managers etondo nawe guthie hari rathi mukawa 5 star ukoragwo ngiciria horo wa irio ihana atia namba turagia gwako makohana atia no kindu kiria ukorwo kienda ni kindu gya kuria kiega kuria mbere chef matire maigana na anake aya twinao our young men makorwo makamenya ati 8 out of the top 10 chefs of the world they are male to females ado makorwo makiembrace horo wa kuruga na kuruga ni is a professional course ati wathie kitchen everything is computerized ni kuruga nyana taika mugenda itondo things have changed yo ne kodito ya mbere tuko tugithomithia kuria air travel and related studies no tuigua kuruga taithwa rume ugaciria ni kwamba ni makara kuhua mwaki kwamba gukura kiria mikoro ya hwa uthambie thaburia aje weta go stewards the chef means chef de cuisine the boss of food in charge of cuisine so mudo munene muno aya athi atha guthambia thaburia na andu those are stewards na no wega tondu without that the chef then cannot prosper no andu matigakorwo mena gaja ati cause ya chef can take you places and you can work anywhere in the world na wagwate arumene inge thini wa kothi na mawira
Yes. Na ni mawĩra mega. Kama $1,500 starting salary ni kindu kiuru. $1,500. Academy maita na kedora kinyetie ki. 108. Ona mekana igana rimwe. Igana ne grigana ria 50. Ne kwa jioraji. Ne grida no muthenya. Na oraria of course in the kitchen. Mekawa no meige 5 stars like in Dubai, Qatar. Makuhe wikaro. Makuhe transport to and fro. Icio ne bia joru kama. Neko we ndirona yo taici. Marikia within 6 months akarwa arihete kothi yake yothe akaje guteithia aciari ao na akaje kwiyaka ariwe mwenyewe. Koguo andu matigetigire ku release ciana cio kithome course ya food production. No atirire naguo no atirika kuo. No wathomithia wathomithia ri ndacoka ni ndathie ndona wira Tokyo Japan. Riu ngamenya ati irio icio cia kou icio nyona ciao ona ndi tuge ndathie Turkey ndathie Dubai ngamenya ati gukaruga irio ciana kou okagwithu kama guthomithagia all cuisines of the world. Japanese, French, Italian, American, African. Irio ciothe kuruga thiini wa ciothe cia thiini wa that is what we teach you. Koguo kiuma kuria gwitu you can work in any part of the world. Good. Teto the talk wako wate do I want now how do they do now the sushi in Japan and so on? No. Macaroni in Italy, we do all that for you before you leave school. Good. What's your chef? That's a chef. That's the first one. Kothi yake retago hotel management. Na dika no amya ati ntuka twiciri horo wa expatriates. Aria mari Kenya as hotel manager to neige muno. Tondu wa riri tutikoragwo na enough personnel guthomithia andu hotel management. Hotel manager mundu utaga wira mukawa-ini niwe overall boss wa mukawa wothe. In charge of the kitchen itself, restaurant, reception, the rooms, the laundry, maundu macio mothe nikio nyonaga mama manager matikindagiri ukamuona guko ukamuona ko itago management by walking around. Mundu mwe amuri ati ni show off nayo arenda tuone nguo ore the more managers as a client, the more managers you see walking around, the more confident okorate uko na problem mukawa-ini ucio ni gwikate ni gusolve. Tako management by walking around wetaka mbwa. Management by walking around mbwa wamona ile confidence management by walking around wamona confident. Those people are very very important. They hold the hotel together. Na matire marigana kama na aciari matikarore grade ni kwari harwa grade ni tugoka hario kodia gatatu ndikiri air cargo matire marigana air cargo ni kuga ati agaku ni andu aya makorwo mari mwena wa ndege-ini wa mirigo tikuwa cia ndege tikuwa guria gutire beba ni computerized 100% tikohehenga mirigo kiwanja ati ni yukara andu a cargo ha thomithetie ati akua ni kuwa ya airport ndege ndiko haru kama una andu thomithetie cargo makwerethere wega uria bekaga uria ngoro kwara ni ukuona ati 99% ya marumo ni computerized. Andu aya matire maigana nao jetagio 90 kana 50 gaga wetagio no Qatar Airways, Emirates, Etihad. Tarudena ciana I told you about industrial attachment. Alamari FedEx, Federal Express, Memphis in the US. No amenya ati madikirwo wira othe matariketie attachment. Mari 19 na FedEx metaga ciana 35. I don't have todo aciari aitu no metikia tere kama unokorwo kimariria muno. We must move away from the traditional courses. Na tijuru no kuri na courses ige chipukizi na sinabe iroka na sinabe mundu kithome ya kago gwakwa ajurie kuria wira uri teithanie teithie mundu mathira kama ura ni maguthira no na corona ni ragithira ru na kina kiri and we thank God for that gukoro wacenjie muno ni meguteithika ya kago tondu ni kwendega cia mirigo ndege yothe wonaga ri kana na passengers dayayo ri ikuaga mirigo no kuri ri iria freighters ni full 100% cargo mahua human remains gold taruta na corona all those vaccines pharmaceuticals the ndege in fact the cargo business yogerete iguru kuma hedi ya this pandemic
compare to ria hanaga 8 by 34%. Na ni ukorwo kimenya ati mirigo ndegatiga guthie riu na hindi andu hada uthi China kama uri uratuma na mirigo yuke riu mundu uyu haswa ri koragwo akwagika atia tondu wa balance ndege koiga ati the ndege is balanced, gold irathi harego no korwo cut flowers athi korwo okoni buri irathi Saudi Arabia irethinje irathi in this area ndege korwo ile balance, then you release the aircraft nigo pilot yato kwa ndege yo athi kuria aranda kumitwara. Air cargo is a big business. Na ni kwa ndeka as a cargo agent no naga DHL. Those are agents, Amerigo, DHL, FedEx, all of them you can name them. Ne ko ne ko cia na cito cia naga mawira. Good. Twarikia marikia guthoma kuria gwitu. Air cargo tothie ko. Now this course is still certified by International Air Transport Association, IATA. Itali na IATA nduri wira. Nothing. Na ni tuli andu eritu IATA approved Kenya college sadi kuma no gwetire utali college nani no gaba gatatu na likwenda kumugweta no kire na akire no kire ari ayata kiria Caroline gwaku na utali college ocio tu na kuno ndathomeire nikyo twamigweta niko ndathomeire that's my alma mater wa gatatu okirihe okay ndu tikumurora arihire cigana iyo generiko cabin crew uyu ni uriko nake ane aria onaga araihu ahiki 50%, arume 50% is an equal opportunity employer. Ati mundu ucio ni athomithitio uhoro wa to go make sure ati ni araheana gia kuria na gia kunywa ndege iriria raini mundu ucio onake akorwo ati ni arina first aid skills, they learn swimming, they learn a lot of international languages. Nigo mundu ucio aikona mugeni kana passenger na problem haria ndege-ini ni ekuhota kumuteithia besides kumagia kuria na gia kunywa tondaga ihu ni undu wa riri mundu cio arugamite mbere ya ndege ri ni ekwana kinyamu mbere ya ndege ya andu abiria passengers ndege-ini thiini cabin-ini ni ekuhota kuona mundu urenda attention at the back. No tiga ati makwa maria ni undu wa kuoya mirigo ya ageni makiga ucio ni wira wa mugeni kuiga murigo wake haria iguru mukuwa ni we wigagira murigo wigagira ti kuigirwo cabin crew ira kinu kumishwa ni igitwo wega mirigo iyo ni wakota kuhinga cabin yake igathi kugagira andu nyonaga ni Ethiopian Airlines airetu achio na ona Emirates yarari riu aito ni guthomithia na mona ira kundu ta kou kwa airline icio ciaja Middle East, Europe, the Kinyamari Delta Airlines in the US, they are all over. Na kwiria te tutigaga ni athaka kamau tugaga mai na pleasant disposition mena kirogamo na kiriwa undu waitu mena mundu mwehokeku maira maya mothe mundu mwehokeku mundu muigiririku mundu mutana mundu mutheru na mundu ena kirogamo mundu mutugi na mundu mwenda tondu ndungithia hau kungatheria andu tugira andu marakinda gukinda tugira rutacio mundu mukeni ugonaga ngikara ndiguka guku tondu ni wira wa andu ni wira wa andu is a people's industry aya ucio ngitwauma cabin crew twathie ko igatwiriga kanjikirite tour guiding ni umenye bururi uthome horo wa nyamu ciothe cia East Africa no taruria high excellence lokete guku Suluhu wa Tanzania utredi ya Kenya na Uganda na Tanzania na Rwanda and most likely Burundi as one block. Riu ni atokira ndonywe mwe riu turiugaga atiriri turedi ya East Africa ina ki aturomita Eastern Africa ina Kilimanjaro, the highest mountain in Africa. Adu magoka kiki muredi Ngorongoro crater, the only crater with animals that has live animals all over the world, from all over the world. Adu magoka and so Masai Mara runa Serengeti is one block. Ugo ne kugathiriri our tour guides are unoginya makwa makemenya not just Kenya ate Masai Mara, Amboseli, Savo, Samburu, no. Now they need to know about Manyara, Ngorongoro, Tarangire, Kouwode, Serengeti, Shoshiode. When a tourist comes to Kenya
araiga uhoro wa East Africa, Eastern Africa. Thoko ya ararame ageni maingihe tukona rule ya one single visa twaingira Kenya ndukunidi visa ya guthii Tanzania if you come from visa yo no imwe ati no ume Canada uke Kenya wajie na Rwanda urekereria na Indian Ocean ito precisely for only $50 kana $100 visa hado ha $50 visa ya Tanzania ige ya Rwanda ige no anaturako tugithukia wira wi riu wira ucio ni urabatara guthomerwo mundu uri gubangira tourist aya no yo ni kothi ige tour guiding ri ni ara mamatwaraga makamoni ucio ni murugi okay iyo ni njogu these are the cultures, traditions and practices of the Masai, of the Samburu and so on and so forth. Aikaraga na ageni aria tukoragwo nao 95% nayo niwe face ya Kenya igora jugire horo andu atheru andu aigiririku andu macio mothe ndagweta tondu mugeni ari kuma Kenya gaga atiriri Kenya ni kwega tondu guide witu ari mwega muno irio ciari njega muno cabin kuri tugwika nake ari mwega muno twareceivirwo o airport koguo tukwa tuli representatives a Kenya ngima icio ni tour guiding uria mugeni ucio tukumutuga tukumuonia iyo niyo Kenya ngua guthie na visa yake ni agucoka ringi icon ya Kenya kana ere friends na relatives uria Kenya kuri kwe kana amere ku ni ndirathire ndiraiywo na icio exactly uigiririki ni kuda kwira discipline kama u ni grade number 1 na discipline na ciari ni moi na ni I have changed many lives acia ne grade nacio ni tondu wa I'm a firm believer in good discipline. Kayogereire kwa biraro. Ndigere kwa biraro. No njugaga atiri ni kurerwo uradare ndu atiri. Kindu kigwera kedo guteithie be honest. You get everything. Nego. You get everything for you. To a guiding, Riu ngikuragia ri itagwo international travel and tourism. Ya gatano. Iyo no ndiraigania ciana. Andu aya no mandika tigiti cia ndege. Kama u. Nio wathi airport nio makwiraga can I see your passport makarora visa yako and valid makarora yellow fever vaccinations ni njega makarora visa yako ti expired mageteka makonagera kitako boarding pass ukaigera ndege yaku ugathii kuri urathi andu aya no mathaka rugendo ruru nona tu nio manegeraga rugendo ru tour guide aka execute rugendo ru mundu uyu kida travel and tourism no ikaraga wa vici akabanga muthenya wa mbere makinya Jomo Kenyatta International Airport marakinya hwaini ri meguthie Kempinski makome following day maima breakfast mathi breakfast makoima magathie Sweet Waters kora na nyukie kana magathie Mount Kenya Safari Club kuma hau meguthie Samburu maybe Sarawa Shaba kuma hau magoka mathi Lake Nakuru kuma Lake Nakuru magathie Naivasha kuma Naivasha magoka mathi Masai Mara magathie Carnival makainuka muciĩ kwao. That planning ya rugendo ru ikaonekete international travel and tourism. Good. Look at this issue there. Neko dire ko mundu angeyandika. Chef ni uko yandika. Na ni aige muno meyandikite. Air cargo ni gweria these are cargo agents ni aige muno meko yandika. Travel and tourism, people operating from homes as a travel consultant, provided you have all the licenses ni cooperate wira wa kutoro ndegeti ciaku githakatigi yaku uko marathi kwa nyamu ngari ni ukombora na ki we put all that package together ukenderia ageni tuke grade ya form 4 hena kothi imwe ya mwisho etigarite megwete daiga horo wa travel tourism air cargo cabin crew kule githagwo flight dispatch modoria ukoragwo akibalance ndege ni kothi jerero kamuno akorwo ndege yo ekatuika balanced ati negothie iri stable na agasaini marua macio flight dispatch ni kothi jeru iroka na kothi ciothe ndagweta kama ni cia miaka iri na ciothe cina languages French, German, Italian, Japanese. On top of it, gakuhe computer skills for free. Totriga three, tuikwenda ciana atire ka computer dinakune kuromarerwo na kuroma ekoragwo hano ni amehutia na atinda nayo exactly tondu 98% ya course cito ni computerized tutikwenda mundu akorwo ati atumirwo muciari wake ko computer
aikare mĩeri igana ĩtatũ nĩguo acoke oke ato join. No, we offer it at the same time ũgĩthiaga na mbere na gũthoma kĩrĩa ũrathoma. Good. Henege kana kothi icio nĩ ciathira. Tũkere ũhoro wa grade yani form 4 ndecire muoyaga andũ a form 4. Tuoyaga form 4, that is a mandate tukoragwo nayo from 17 years to 72 years. Na njugaga atĩrĩrĩ, grade rĩ ti mũico wa maica ma mũrutwo. Kana D, kana D minus, kana E, kana ndũ harĩa mũndũ ajagia. Tondũ watĩrĩrĩ Professor Matiang'i, Dr. Fred Matiang'i, atĩ there is no grade called fail. Harĩa ũkwanjia nĩ ha kũmatha. Koguo rĩ, depending on your grade, certificate, diploma, wagĩthiĩ ũhaicĩte. But tuheanga certificates only na diploma tutikire university. No my message ni atĩrĩrĩ Kamau, mũciari ũcio kana nĩ yarĩ E, kana yarĩ D minus, kana yarĩ D, matigetigĩre kũnjarĩria, tũgũteithia mwana na ateithĩke. Good. Megũkorĩa na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha tũhũmũke? Tondũ ndĩrona ngĩũrio haha. Charles Gakuo, Air Travel and Related Study Center. Namba yakwa nĩ 0721 380 590. Chokera. Charles Gakuo, Air Travel and Related Studies, Karen, 0721 380 590. Na nĩ thomithagia Kamau no hore thimũ ĩyo ũnjage. Wĩkĩrathi. Koguo nĩ ngoragwo na ende ũkanyone ũgĩthomithia. Karibu sana. Thomithagia Travel, Tourism and Tour Guide. Nĩ ũngĩnjaga nĩ kwaria na Madam Faith Jerry. Namba yake ni 0722 66 9961. So ni ndeithagia muno Faith Jerry no koragwo ari my PA. 0722 66 9961. Akatuhumuke twabe tukunde tumae tugicokereria ni guthina mbere na kuracuriria maratuma gwa 2248. Thank you muno Charles Gakuo ni wa Air Travel and Related Studies eko Karen goko Nairobi na ndaigwa Faith Jerry ni aramenyeka. Jerry ni aramenyeka. Ni mwega Jerry ni aramenyeka guko. Good, thank you. Gethina mbere na kwirorera inoro rucine twina Charles Gakuo ni murugamiriri na ni murutani nukumukora kirathi kuria Air Travel and Related Studies Center ekoragwo Karen goko mucie wa Nairobi. He mundu toi Karen ongemwira Karen guthia gwatea ni kwi matatu by the way 111 ukumwira haya railways 111 na 111 iko githie Gongu. Karen ni ugithie Gongu. No ndo ukumira Gongu, ndo kinya Gongu. Okuga umiro uigerwo Karen Shopping Center. Karen Shopping Center. Onoti Karen Shopping Center. Hatu na shato ito. Kuma Java Karen. Kinya shukuru gwito. Muna baadhi yanyu. Na baadhi ito ndo gemiaga. Na uhore thi moige no ndaigira ngari kuma railways keke ni okuoyo tugutwara. To the Rhino Park Road. So that is easy. Shato ni free. Nego ni free do kore hakiri. Riuri riera rihana te environment yana te ya Karen. Todo college imwe na yaku ni hitukite ikero icio. Ukoraga college igoro wa lodging igoro wa kirafu murutu akigira kirathi ucio ginake ni mundu akigira rumu nirona Nekero taki wana kuna najitia kama ustereri ndira kuona metugo teo tondu I was trained well. Yes. Kenya Utalii College. Na niye de mundu wa standards. Na Karen will speak for itself. Na you know ugo ni kugathi security do utira kioria never share go to full boarding which is very maigira no weekends modu mushera geta mwana wake imeni agwit nitwitikagira Friday to Sunday no problem ma Friday afternoon kinya sari ati na thira nimekuma magienda ti ati nita high school eri geta kana no ne kore kawe yathi kare kawe of course tutia ati we are strict in the sense that we go train professional tiko strict for nothing. Nego. Nimekwenda kuhuhio na weekend ile nimekwenda kumamodo kwenda. Friday afternoon mpaka Sunday no problem. Go say hi to your parents, go wherever you want, ni uwishoka.
rĩera nĩ rĩega nĩ ũkĩwĩkere what you're talking about nĩ njaririe ũhoro wa irio kama kũu mwĩtagwo nĩ tũnyoni kũu nĩ rũcinĩ nĩ gũtirĩ mabubuzera na mapararira na andũ mathome wega nĩguo andũ mathome wega kĩingĩre kũingĩra nĩ njaririe ũhoro wa irio citukĩrĩ bacĩrĩre harĩ ngiri ũyũ ngwĩrire no most important kama nĩ atĩ tũheana kĩndũ gĩtagwo industrial attachment ndikanona gate macukuru mangĩ wakũria kũrĩkia cukuru makũheaga marũa to whom it may concern okũrĩa ũgaikia kana nĩ ũkona attachment kana itũ nĩ attachment supervised ta ũhoro wa mĩkawa-rĩ ndakwĩra ũhoro wa Medina Palms Watamu the 5-star kuma hau tũke Hemingways Turtle Bay tũke English Point Marina kuma hau tũke Bamburi Beach tũke Travelers Beach tũikũrũkĩte ũguo tũgoka South Coast twĩna Swahili twĩna Leopard Beach twĩna Southern Palms mĩkawa yothe ĩrĩ nĩ 4 na 5-star mĩkawa yothe ĩrĩ Simon Kibe ũyũ witũ wa njera citũ rĩ na ũndũ ũrĩa tũkwĩra mwarĩkia kĩbindi rĩ gũcianga nĩ kwĩhithaga wiki kũrĩ kwĩhithaga na kwa 3 months you must go twice kwa marauta wĩra haya mũndũ anjĩra etagwo Shiro wa Ruiru Dam arauga I'm explain poa mpaka nikajisikia kurudi shule mwere okay kudos Shiro wa Ruiru Dam mwere okay urekira mũndũ thuti ya gũka na njoke ũrĩa ndarie okay ũrĩa ũtariĩ na intikinathi na mbere the whole of June twina intake koguo ciana ciũke na aciari moke twĩyandĩkithie oro rĩmwe mũndũ haha June na July moke mũramoya mũndũ no athome wakĩrĩha kahora 30,000 per month so long as by the end of the term nĩwĩkĩtie kũrĩha icio na iterĩ we are comfortable tondũ ũrĩa kũhana wini kuma Kĩrĩnyaga ũka mwarie na gakuo ũrauga atĩ wĩna mwana wa mĩaka 22 na arĩ passion ya kothi ĩyo ya air travel no ũhoti nĩguo ũraga no tũkwenda kwaranĩria we talk na mawĩra maya ma mĩkawa ma ũgendi nĩ guaranteed atĩ gũtirĩ makahuka tondũ andũ megũtũra maumagaraga na kũrĩ na survey rekĩtwo last week nĩ Emirates Airlines raiga atĩ kuma 2022 maũndũ ma ũgendi-rĩ megũthiĩ na mbere magũkũra maita merĩ double going forward makũre even more 2023 makũre even more 2024 nĩ maũndũ mekuo ta no ũrĩa kama you travel every day kuma mũciĩ gũka gũka nĩguo travel ni traveling ũguo ona ũrĩa mũndũ akorwo akĩtwo kana ombĩtwo-rĩ nĩ mũndũ wa gũthiĩ nĩkĩo tũkorwo twĩna magũrũ na nĩ wega makuona kũrĩa tũrathiĩ no wega no ndĩmũcokerie gũtirĩ kothi ya mĩeri 6 aca ciothe cia mĩaka 2 tondũ ndikwenda gũthomithia kĩndũ korwo half baked ndatwara kũrĩa attachment rĩ ngorwo ndi embarrassed kana nawe ukorwo ona no ingathuga we abodi thome na tondu urarihia na mweri ri kai matahingaga wiki imwe after 3 months 1 week tondu twahinga mweri umwe ta high school ri riu course ya 2 years guthie miaka 3 twenda marikie mathi makone mawira mateithie na meteithie Nixon from Nairobi. Very good. I'm a fridge and air conditioner technician. I do repair Mr. Charles Gakuo's freezers and I bear witness the school is awesome. Oh, mwana kio ndio mwega bolo ndio mwega. Nixon. Ya kuritagira wira na kira mukode wa ati. Very good. Waku ne fio. Very good. Negukite riri reke goria. Negukite sisi ya thirikari. TVET government. They are on 2 levels. Kwa national na kwa county. Haya na kwa mwira heana riri twekire ukasupport ne thirikari. Help. Ikarihirwo. Gwaku atia kwa no anyito renda. We have it. No nwe kanonire article ariko last week but one at the ayigene mekwaga muno bia icio. Kanonete. Tudienda gukuga ati tukuheana ikoneka 100%. No nwe gakwaraniria. Kam ngikuhe marwa macio ma admission na ki uthio wethe. No ni nyenda kuga ati o tukigaragia na icio cia help ri ni wega mundu onake akorwo akigeria uria angihota kuri kanyamu kanini twanirie nake na ni ekurikia twikaga atiriri to nginya urihe cash is a full boarding tariu taya makorwo guku mwea ri we even buy rice from them na mwana agathoma na akarikia tondu no marikiriaga by the way ito marakiria kuria kana tari batatu ni kuria supply nyama kuria supply waru kuria mboga
It happens kuria ngũkũ kuria matumbĩ kawega nĩ gũtarĩrio ni tũrĩ ya Kenya ũrĩa kuhana na nĩ andũ aitũ arũmĩrĩru ndĩraria nĩ andũ mena bidii mwanagĩa gũthoma atĩ nĩ ũndũ wa mbia kwaga ona ũrĩ mũrĩmi nĩ ũgũkĩrĩma okwĩ na ng'ombe cia nyama nĩ tũgwĩka barter trade nĩ tũgeka mothe no wagenia nĩciraga netigĩre gũkaga haya wĩna kĩrĩa kwa ciana ta cigana gwaku kũiyũire twina approval ya 600 ciana tuko rĩu twina 521 ni ndiendaga ciana makĩria ya 600 tondũ warĩ nĩ ngaremwo nĩ kũmahe kĩu ndaigua ngĩkwĩra attachment nĩ kaga maĩra nĩ makaga na nona nĩ ndutĩte wĩra mũingĩ ũkĩũkĩũragĩra good rĩu ndĩna mũndũ wĩ haha ena mĩaka igana ena mĩaka 32 nimefanya course ya food and beverage management. I've worked in several hotels in Nairobi. Naweza penda kufanya upishi but bila kuboard. Ena 32 years. Twanĩria kwa na certificates no kĩrĩa something called refresher courses. So kile cia adults. Acio no twararie nake no hote kũmũteithia. Na namba yako ndakĩrĩ nayo. Na no nĩmĩcokera. Nĩngũmĩcokera. Yes, ni possible mũndũ kuoya kothi ĩmwe rĩta side course. Nĩ ũritũ tondũ kothi ĩmwe ĩyo tũthomithagia full time kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 10 ona ni Monday to Friday ndũngĩona kothi igĩrĩ at the same time. Aya ndĩna mũndũ thomeire Kemu nĩ Kenya Methodist University arenda gũka ongerere certificate ya IATA. Yes, nĩ ingĩ mũno moka kuma all the universities in Kenya tondũ ngwĩre tũrĩ only 2, there's a third one. IATA approved centers ngoragwo na from all the universities and a diploma and a degree yake kana masters ada the IATA element na nĩmateithagia mũno no contact ya kohe. Thank you. He mũndũ wake na Etago Jane, I really congratulate the guest for how he's explaining the courses. I feel like joining the institute. Mwambie arudie namba yake na bana ya gucokera na najira nguhe muno kwa ndagika ĩmwe uturirikanie kothi icio cie kuria Air Travel and Related Studies Karen Nairobi. Thank you. Food production, number 1. Na nayo itakuwa culinary arts au rugi. Number 2, hotel management, acio nĩo managers a mĩkawa. Number 3 ni tour guiding ara monagia ageni nyamu nyoni mĩtĩ ũndũire wa andũ a Kenya na East African region for the moment at the moment at large. Ya kana ni air cargo aya a mirigo to make sure that mirigo ne yathiĩ from point A to point D to point B safely. Ya gatano ni travel and tourism aya ni arĩa makoragwo maina wĩra wa kũbanga thabarĩ cia arĩa maroka kuona Kenya nĩguo magikinya gũkũ rũgano no harĩrĩria no kwa makuoya ndege mathiĩte kũrĩa megũthiĩ koguo those are the 6 courses tũgĩthomithia. Aya namba ĩyo o rĩngĩ mĩcokere bona Gakuo. Charles Gakuo Air Travel and Related Study Center 0721 380 590. Charles Gakuo 0721 380 590 na no hore thimo ukijage koguo ugijaga no ukorwo tonithia kirathi ni ukwaria na Faith Jerry ni 0722 669961. Haya good mumenyaga ati mundu guthomera kothi ire ko totaru hena jamba ya 24 years old. Very good. Ajera ena certificate ya CT kuma kwa National Youth Service. No ende guka gwa kwathomera cabin crew. Counseling, we have a very but when you have career counselors tia oro wa mitugo career counselor oka uri empty uri confused ndanya kosi ogweka ubaikara nawe twakuonia the merits the demerits of whatever course you want and uteithika so itithe na hali no thimwe kuhura na Gakuo athomithitie miaka 28 na nuthu ngociria Kevo witũ wa sounds ndare muciare miaka 28 na nuthu uthomithagia ndathomithia ciana makarikia guthoma gwakwa makagĩa mawĩra makahika makagĩa na mĩciĩ kana makahikania makandehera ciana ciao na ngakena mũno onere wacemani na mũndũ uthomithetie either gũkũ Kenya kana nja wa Kenya ndege-inĩ rĩta rĩu ndathiaga Emirates ndathiĩte business class ndithiaga economy mũno tondũ twa upgrade tũmwe twahana harĩa ngĩigua nderwo aca no ndũgũikara business class ũmũthĩ ũthiĩ first class ndege thĩinĩ ngarigwo what is happening nĩ mwana
ndathomithitie tene No, riu ni flight passer a flight passer no in charge wa cabin niwe munene ukira acio angi ni ngihurwo first class wider leg room wider choice of meals getene convert into a bed wakoma and I was going to New York so mathaa macio makwa 14 ndio magikinya so all this wakinya mũkawa-inĩ wakora atiriri bill yako nĩ rĩhĩtwo gũthiĩ gũclear bill check out what is this no your former student did it for you ũgakena it is gũtirĩ reward ĩgĩheo kama ya wĩra mwega tiga tũmwandu ta tũu manjĩkagĩra and I'm very grateful for that ciũrĩgĩre tũrĩkie he mũndũ ũroria mwaka mũgayaga kĩrĩa cigana tũgĩkorwo na 4 terms per year tondũ wa rĩrĩ 3 months ĩyo nĩ 90 tũkahinga 1 week tũgacoka 3 months tukahiga 1 week koguo our year ikoragwo ri actually 1 year and 3 weeks mwaka ũmwe na ciumia ithatũ gĩthomo nĩ mĩaka ĩrĩ nĩ mu graduate ithagia every December tunaeroka on the 19th of December we hope it will be a physical one akode kwa kiri physical nĩ wa conditions we'll do a virtual one ũkĩaria bona gakuo ri ngĩkwĩrorera ũkĩaria na ngĩgũthikĩrĩria ri ndona wĩ mũndũ wĩna passion ona utuika passion ndere githimi na mundu ugotie passionometer no nironeka undu uri oroiga ndurastrago kuuga nironeka kiria urauma ngoro-ini yaku wendete wira uyu niki wa maundu maya ma ugendi ma mĩkawa ma ndege no anyita passion yakwa yajirie miaka 7 rĩrĩ na miaka 7 years old no my grandfather the late Peter Wanjohi autawira gwitu company etagwo African etagwo Universal Tours Company UTC udekoragwo kuo ni athirire nie ndina miaka 7 kama undathiete Amboseli gathie Serengeti gathie Manyara gathie kuna ni hawagera handu igithie na twahiga cukuru ri akahawera handu igithie na ageni yake nie ndarikia cukuru ri ona ko da qualified guthie university ndarigire guthie university na ngithie utari akinjethera tondu ndirete wira uyu tondu ni anyonete ni wira mwega so my passion tia kwega na tia bia ni wira nyendete na ngoro yakwa yothe na nikiona akinya ngithomithio muthe because I still believe I have something to offer until now asante sana I got a C-. I'm David ndire na idea yani kothire ko ni ngithoma no njerirwo areria David na ubiohoro riu murori wakwa ndakena muno na ndakena ndo wa Inoro TV ni ndo wa kunyita ugeni na ndikire mugagure na gatubia nyuite na ngakena muno na ndina ndumiriri kuri aciari matigetigire guka cukuru kana kuhura thimu ni ndo wa ciana iria ciana cio ciagire matigetigire ona hanini mahaurire thimu tuikare thi na mwana na ni aguteithika kana arikitie cukuru last year kana wa miaka 5 mithiru kana miaka 10 mithiru ni meguteithika na wira uyu ngoragwo ngiruta ni ndo wa passion ira ngoragwo ndina guteithia Kenya guteithia andu aya anini mumoe twinao niguo mateithike bururi tuthi na mbere na niguo o mundu wothe akorwo na maisha mega hari muturire-ini wake andu othe a Kenya asante heno nduraigua ta hihi tana kuria ndakena kama u na hope ndahota kwira na kuhe mwihoko mumo ati mwihoko uriho na aciari matige kuhitha ciana icio ciaguire na ndakena kama ni undu wa kunyamukira na kuhe kamweke kega na kuhota gutariria urwa kothi citu and God bless Kameme God bless Inoro Royal Media Services and God bless Kenya. Amen. Thank you very much. Thank you Charles Gakuo. Thank you. Na namba ya Faith Jerry ni 0722 669961. Kevo miandike. Na yaku? Yakwa ni 0721 380 590. Eyo ni Simon Kibe. Thank you muno Charles. Thank you very much. Asante rekedere tio tumekinyia hau tumana Charles Gakuo ni murugamiriri na no murutani wa Air Travel and Related Studies center ikoragwo Karen goko mucie wa Nairobi joroko wa githiji oka na tia hande ni haria haha na environment tondu mekorwo makiaria uhoro wa maria maturigiceirie mena muthuri ndona waingira studio gwitwo Simon Gitoga niye njitagwo Kamau Akang'ethe na tita goko